Nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu ĩthiĩte kwĩinĩkĩrĩra kuma rĩrĩa arĩmi mendeirie thirikari mbembe ciao, ĩndĩ ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ rĩu kĩmera kĩngĩ kĩrĩ kwakinya, arĩmi acio matarĩ marĩkia kwamũkĩra marĩhi mao mothe. Saa hii tunaenda retreat for 14 or 15 days bila kuongea chochote. Tumeongea mzuri, tunawapea nafasi hiyo watulipe yote na tuambie mkataba ni lini. Tutalazimisha sasa na kulazimisha wachia sisi, kuna mpango tumefanya na tutaweza kusema wenye wako miti juu tutawashusha chini. Sasa mashamba yamekuwa madogo, hatuna ajira, tunaenda wapi kama hamulipi sisi? Ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ nĩ wekĩrirwo mageca nĩ ndeto ya ngukumio ya mũigana wa birioni 1.9 na kũrĩa mbeca nyingĩ ciaumbũkire gũkorwo ikĩrĩhwo kũrĩ tũrĩa nĩme, arĩmi makoiga gĩkĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmaherithia, makiuga ona thengia ya minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ kwĩranĩra kũrekereria riboti ya arĩa makuruhanĩtio gĩthiũrũrũ-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa ndukũ 21 ndaigana gwĩka guo. Vile vile mnajua budget ya mahindi ama ya kununua mahindi haikuwekwa because waliweka 1.9 billion na 1.5 billion imesemekana wakikuwa wakiambia wakulima italipwa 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 mpaka saa hii haijafika. That means itabaki 500 million yenye haitatosha kununua mahindi ya wakulima. Iko wengine wanataka Wakenya wote ama wakulima wote wakufe wasulubiwe ndio yeye peke yake apone. Hiyo haiwezekani. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kipkorir Menjo hamwe na mũmbunge wa Moi Ben Silas Tairen, arĩmi aya ningĩ nĩ matũngĩtie mbũkĩrĩra itacũkĩ rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũgũri wa ngano kuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania, makiuga rĩu arĩmi a ngano nao gũkũ bũrũri-inĩ marorete kũinĩra ihũgo. Wakulima wa Narok sasa wako na shida sana because wameanza kuvuna ngano. Ngano imetoka Tanzania, wameambiwa wa supply ngano kwa 10% duty kwa mwezi 12 na wakulima kutoka Narok wameanza kuvuna ngano yao. Hamwe na macio ningĩ arĩmi aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna harĩ rũhonge rwa ũrĩmi kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 2.9 nginya gĩcunjĩ gĩa 10% na nĩguo kũhotithia arĩmi kwĩmathĩra umithio mũnene. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri na nĩkĩo kĩmwe gĩa itugĩ inya iria President Uhuru ehotereire kũgacĩrithia akĩrĩkia ikereka rĩa wathani wake muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wethaitĩra kumana na ng'aragu.